Waki wa barabara ya kilomita 100 na ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie wodi-inĩ ciothe cia Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũcokereirie thutha wa gũkorwo ũkwamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kumana na wagi wa mbeca. Agĩcokereria mĩhang'o ĩno, mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩcimo Gĩthĩnji augĩte atĩ barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 100 na ĩrĩa ĩnanagio ta mũcibi wa Gĩcũgũ, kuona atĩ ĩhutĩtie wodi ciothe cia Gĩcũgũ, na wona yarĩkĩrĩra mũingĩ ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya ũkui. Thĩinĩ wa Gĩcũgũ nĩ tũgũkorwo na kilomita kĩndũ 98 almost 100 iria igũkorwa ikĩthondekwa gũkũ Gĩcũgũ, na njuge nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararĩ menda kũreta siasa ũboroni wa barabara ĩno, makaugaga barabara nĩ yendirwe Mwea, nĩ yathire na kũrĩa kũngĩ kana yandia kana kũrĩa kũngĩ, barabara no ndĩrathingataga, na nĩkĩo mũrona rĩu nĩ cokererie contractor nĩ marĩ mbeca imwe nĩ thirikari na nĩ mekũthi na mbere kũrĩbwa nĩgetha matikaume ground barabara ĩthi na mbere. Aikari makĩgathĩrĩria mĩhang'o ĩno maugĩte atĩ matũra ma Gĩcũgũ nĩ mekũhingũka harĩ ũthii wa na mbere na mĩgũnda yao ĩgĩe na goro. Market citũ nĩ igũkũra wega mũno na nĩ tũgũkena tondũ mbiri nĩ gũkorwo ikũrĩte mũno, magetha magwa me maingĩ kũu, tũkonaga wega business nyingĩ, tũgĩe ma supermarket, tũgĩe ma bengi maingĩ manene akoparĩte ma Equity, nĩgetha tuonage kũndũ gwa kũigaga mbeca citũ twendia kawa. Aikari aya na arĩa nĩ arĩmi hau kabere maugĩte atĩ makoretwo na thĩna wa kumagĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ, no rĩu magĩtanya atĩ nĩ gũkorwo na ũgarũrũku wona barabara ĩno yarĩkĩrĩra. Kahũa gaitũ tũgĩtua mweri wa 10 tũrathiaga tũkĩgũithagio nĩ bikibiki, rĩu kahũa karĩkinyaga wega na tũgacokia ngatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.